Thegio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ndumwe na nja wa bururi gakihoka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni Jumapili ya tariki 31 gakihoka no ragithie na mbere na kurorera Gikuyu TV nitwagiuka ni gutukote gutamburukiria mohoro ni amuda kirora thaa yakwa ithana rio rihandithio ro wega agage kunyita ogeni mutamburuko-ini witu wa mohoro mamwe mamaria tugukorwo tugikumenyithia ni ati thirikari ya Jubilee no iguthie na mbere na kurutira muingi wira munini wa mutongoria wa bururi William Ruto kuga abunge ya kiama kia Jubilee kunyita mbaru bara ya ungumania bururi-ini andu atatu gukua mutino-ini moru wa barabara thiini wa kaunti ya Kirinyaga nacio ciigie mathako Ken Maina ni agukorwo akingira mitambo-ini niguo akorwo agitumenyithia ni mariku atuthagathagiire ndukai gucenjia mitambo ni amu ni turacokereria tukorwo tugikumenyithia maya na mangi maingi. Haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya ni ikereka ria mbere ni gututhie na mbere ukumenyithia mohoro maria tukuhaririirie ritwa riakwa ni Muiruri John Moda ke mutauritu na njira ya ciko ni Laban Kamunya nie nani riakwa ni Wahu wa Kamau na tukiambiriria ni ati munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni amenereirie riboti iria icabithitio magatheti-ini ciigie maundu maria maaririirie gatagati gake na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta wabici-ini yake thiku ithano hituku. Ruto ekwaragio uguo ari kanitha-ini wa Gatoreki mwena wa Karori gicigo-ini kia ubunge gia Kiambaa thiini wa kaunti ya Kiambu kuri augite thirikari no iguthie na mbere na kurutira muingi wira na njira iria yagirire ona thengia wa amwe atongoria gukorwo makimahura ukire uguo atongoria matiganite ni megwikinyitie kanitha-ini ucio ari hamwe na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kuria oritie atongoria ari angi kunyita itugĩ inya cia uthii wa na mbere wa bururi ari mwe ya njira ya gutungatira muingi bururi-ini. Wakati tuliomba kura zenu tulisema serikali ya Jubilee itakuwa ya kuga na gweka, ama tulikubaliana namna gani? Tulisema itakuwa ya kusema na story, si tulisema ya kusema na kutenda, na ndio hiyo mnaona tunafanya tukielekea mbele. Na mimi kama naibu wa rais na kama mtu ya mkono ya Uhuru Kenyatta, mimi nataka niwaeleze hatutatoka kwa barabara ya maendeleo na kuunganisha wa Kenya. Hata hawa wengine wote wapige makelele. Hawa wengine wote ni watu wamezoea makelele na fitina na fujo. Tunajaribu kuwasomesha mambo ya kuungana na mambo ya maendeleo. Itachukua muda. Unajua mtu akishazoea fujo na maandamano na kisirani na kugawanya watu na ukabila haiwezi kuondoka siku moja. Na tunaheshimu deputy president huyu kwa sababu ya kuona akifanya kazi kila wakati pahali, kazi na maendeleo. Na sisi vile tunataka kuendelea mbele sisi ni ya kwamba tuwe na mtu ambaye atakuwa kiongozi na pia mfanyikazi. Ile kitu sisi tunakataa ni watu ya kupeana story kuliko kufanya kazi na wanapewa mshahara. Tunataka ukipewa mshahara lazima nawe ufanye kazi. Tole othiini wa utetini ati orire thirikari ithiite na mbere na kung'ethanira na bara ya ngukumio bururi-ini gikundi kimwe kia atongoria a kiama kia Jubilee ndumwe na a kiama kia ODM ni manyitite mbaru ikinya ria thirikari gutigirira ati ungumania no wathira honge-ini ciothe cia thirikari. Abunge ya mekwaragio mari kanitha-ini wa Gatoreki wa Christ the King mwena wa Gatura kaunti-ini ya Murang'a kuria moritie thirikari gutigirira ni akinyukia makinya maruru ma kiwatho kuria aria manyitikana maugumitie hatari gukuruhania ukabira bara-ini ino. Thank you very much. First, I want to thank the Father of Gatura Parish for allowing us to come in and just have Mass together. And you know, as Catholics, we're in Lent. And I just want to tell Christians across the country, if we are serious to tell God that we are Christians, then it is time to talk about corruption without having fear. Facing our God and saying we have wronged this nation, we have eaten, we have raped Kenya as raping a young baby in terms of corruption. And it is time we stand and we say no to corruption, or else this country, these young children will come to ask us one question.
Na tugitigana na ciũgio ũteti nĩ atĩ thutha wa mũtino ũrĩa wahanĩkire kiumia kĩhĩtũku mwena wa Matu kaunti-inĩ ya Machakos ũgĩkuruhania mbathi ĩrĩa yaumaga mwena wa Garissa yerekeire Nairobi na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 14, rĩu kĩama gĩa ithimi cia thibindi cia ngari kiugĩte atĩ mbathi ĩyo ndĩarĩ na speed governor. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ithimi cia thibindi ũrĩa ũĩkaine ta David Kiarie rĩu nĩ ahete thirikari kahinda ga thikũ 15 gũkorwo ĩikĩtie ngono mwene mbathi ĩyo kuona ndakoretwo aikĩtio ngono kũrĩa megũkorwo magĩcira kana magĩtwara cira igoti-inĩ okorwo ndegũkorwo agĩikio ngono. Ngari no nĩronekana from the word go governor yayo nĩ yari tampered ndĩ na governor valves ĩrĩa ĩkoragwo embedded thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩno nĩ ndute ũguo ona data ona kone ni data rali kurito ndingirutĩka hivi hakuna any bumps, kuna road block iko hapa hivi. Sasa nilikuwa nasema hiyo kama hiyo gari ilikuja kuongwa ikuangaliwa. Na tukirora riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ kũrokire kĩeha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩ thutha wa cibũ wa itũra rĩa Muirwa kaunti-inĩ ĩyo gũkua hau ũtukũ wa gũkio mũthĩ thutha wa bodaboda ĩrĩa kũmũkuĩte gũkuruhana mũtino-inĩ barabara-inĩ ya Kagio gũthiĩ Barisho. Agĩkĩra ndeto ĩyo mũkonde mũnini wa county commissioner wa Ndia Moses Iruta augĩte David Kirago ekumĩte frigisheni ya kwĩtana na njohi cia ibango taũni-inĩ ya Kagio hĩndĩ ya kũhanĩka kwa mũtino ũcio kuona nduthi ĩrĩa ĩkũmũkuĩte ĩkorwo ĩkĩgũthwo nĩ ngari. Mũtwarithia wa nduthi ĩyo ahonokire ciarĩra kũrĩa akorirwo akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ũmwe mwena ũcio wa Kagio. Iyo nĩ riboti ya kĩeha mũno na tũgakĩhoka hihi matereba ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ megũkorwo marĩ na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo kũrigĩrĩria mĩtino. Na riboti ĩyo ya kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩyo ĩgũtũhe kanya twambe tũikĩrie, no ndũgakĩriganĩrwo nĩ gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ kana kwaranĩria na ithuĩ kũgerera namba itũ nĩyo 0721 429 woni waku nĩ tũgũkorwo tũkĩwamũkĩra thutha wa kahinda gatarĩ cogo kana tũgĩthiana na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro ndũkae gũthiĩ haraya.